Tupiganaje toro. Monday. Kuanzia saa 1 umeenda wapi? Onekana ni mtu nikisoma anasoma. Ni kitu gani anasoma huko? Twina ciana huku class 8 na nĩ mareka kĩgeranio na nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa Simon witũ Mũkũrinũ kuona nĩ atũiguire tha akahe ciana citũ irio na nĩ tũrakenera ũhoro ũcio na kuona ũhoro ũyũ woka hĩndĩ ĩno maguta mahaimbĩte mũno na ta aciari ithuĩ nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nĩ tũrahoya thirikari mamũtũrore na ritho rĩa tha. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno nĩ ũndũ wa maguta tondũ nginya ciana citarĩ mareka na tawa. Rĩu nĩ tũrahoya thirikari mũngĩhota gũtũteithia tũhote kuona na ciana citũ gĩka study igakorwo cikĩgĩka wega. Nĩ ndagĩa na ihinda rĩa kũrangia ciũria kũrĩ arutani kũrĩ arutwo na manjĩra ona kana nĩ kũrĩ na challenges cia gĩthĩna gĩkĩ gĩa COVID nĩ meharĩrĩirie wega gũikarĩra kĩgeranio thĩ na challenges iria hihi mangĩrakĩonire irĩ nditũ nĩ kwĩrwo atĩ aciari ao nĩ mekũmarũgamĩrĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩndũ gĩa kũrĩa. No ũcio wothe magĩa na mwĩhoko mũnene nĩ ũndũ wa kũmatwarĩra irio nĩgetha marĩe magĩka igeranio icio. Na ndamacua ciana iria ciothe igwĩka wega mwaka-inĩ ũyũ nĩ ngũtigĩrĩra nĩ ndakinya makinya marĩa magĩrĩire. Ndigĩrĩre ciana ici itinorĩra thĩ, itinaga gũthiĩ macukuru kũringana na policy ya president atĩ mwana wothe no mũhaka athiĩ thukuru na especially kũrĩa ciana icio ikwĩmathĩra gwĩtwo cukuru, ciana icio no mũhaka ithiĩ.